Thikũ nini hĩtũku aikari o hamwe na onjoria taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩririe gũtetia thirikari ya kaunti ĩyo makiuga mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere kũritũha kumana na barabara gũthũkanga na makĩria nĩ ũndũ wa marima mariku ũndũ ũrĩa aikari aya maugire waga gũcarĩrio kĩhonia nĩ magũtiga kũrĩha magoti mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩigua project irathiĩ na mbere na nakũu nja, no Thika tũtikoretwo na project. No ithuĩ tũtirenda kũrehe mbara tondũ ithuĩ rĩrĩa tani rĩrĩa ndathire ngĩikara thĩ na gavana, barabara ici twahĩtũkirie na gavana. Koguo ici ndĩ mũira nĩ twaikarire thĩ na tũkĩhĩtũkia nake. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kũringana Thika nĩyo ĩkorektaga revenue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kiambu County, ĩno nĩyo headquarter. Ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo tũngĩkoragwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũra collect revenue ĩrĩa nene, na guoka gwĩ kĩgai kĩa revenue ĩyo nĩ ithuĩ tũra receive karĩa kanini. Rĩu kĩrĩro kĩa aikaria nĩ gĩthikĩrĩirio thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kwambĩrĩria mũbango wa gũthondeka barabara itiganĩte iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa gũthũkanga. Na rungu rwa mũbango ũyũ thirikari ĩno ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 150. Nĩ tondũ kũrũmĩrĩra mũrutithanĩrie mwega wa wĩra county government tũgĩka barabara ĩno nayo kura nĩ megũkorwo magĩka barabara ici ingĩ ci Thika, koguo mahinda matarĩ hanene itũra rĩa Thika rĩgũkorwo rĩ rĩega mũno na barabara ciothe ci njega, na ũhoro ũcio ũrarĩ kuo wa mathĩna ma bara gũkorwo wĩna ciĩna marima nĩ ũgũthira kaimana. Gavana wa Kiambu James Nyoro agĩthiĩ gũthũrima mĩhang'o ĩno ya waki augĩte nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 na ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũthaka wa taũni ĩno. Nyoro nĩ amenereirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka wa kuga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtigarĩirie taũni ĩno ya Thika mĩhang'o-inĩ ya ũkũria. Thika nĩyo city itũ na mbeca iria tũhete Thika nĩ over 2 billion shillings hamwe na national government citũ nĩ over 300 million cia gwĩkĩra rami CBD yothe, nayo national government Uhuru Muigai wa Kenyatta agatuongerera mbeca through kura cia gwĩkĩra rami barabara icio ingĩ nginya kũingĩra na kũrĩa industrial area. Aikari a taũni ĩno nĩ makenereire mũbango ũyũ amu rĩu mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo barabara-inĩ nĩ ũndũ wa marima maingĩ nĩ magũkorwo magĩthira, na makĩria maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũthaka wa taũni ĩno ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũgĩthira. Thirikari itũ ya county nĩ tuona nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra rĩu, maũndũ ta maya tamenyete kũmona hĩndĩ ya municipal council, na municipal council nĩyo ndona ĩgĩthondeka bara ĩka maũndũ maya angĩ. Rĩu kuma rĩu nĩ tuona nĩ mambĩrĩria, na tũkũhoya matigatigithĩrie hau, marore mĩena ya bara na sector iria ingĩ ciothe, nĩgetha Thika ĩcoke o ta ũrĩa yarĩ tene. Tene Thika yarĩ taũni ĩrĩa theru mũno thĩinĩ wa bũrũri. Reke njuge barabara ũguo ciambia gũthondekwo rĩ, nĩ meka wega tondũ nĩ iratũthũkagĩria marima na ũgakora nĩ watwara kĩrĩa service mũno nĩ ũndũ wa marima. Ũguo no njokerie gavana wa Kiambu ngatho mũno ndĩmwĩre nĩ eka wega mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa gũtũthondekera barabara, nĩ tũrona wĩra wake. Rungu rwa mũbango ũyũ oho thirikari ya kaunti ĩno ĩtanyĩte gũthondeka matawa ma barabara makĩria ma 100 marĩa makoretwo mathũkĩte mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya taũni ĩno ya Thika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gũkũ nĩ tũgũthondeka.